Ndege no muthemba wa Boeing 737 iraumite Tehran, Iran, yerekeire Kiev, bururi wa Ukraine. Ndagika igiri thutha wa kumbuka kuma kiharo kia ndege gia Khomeini kiria kiri mucii munene wa Tehran na kuria kwambatite makiria ya mita 7,000 nifacanire thi giakanaga mwaki na kuraga andu othe 170 aria mauma thiini. Самописцы пассажирского самолета. Aingĩ andu aria makuire ni raia wa bururi wa Iran aria mauma 82, 63 mauma a bururi wa Canada, 11 a Ukraine, 10 a Sweden, 4 a Afghanistan, 3 a Ngeretha na 3 ni a kuma Germany. Словам надежды на то, что кто-то выжил, практически нет. Ona gukiri uguo bururi wa Ukraine ni ureganite na riboti iria cigutheremagio ati kwaya gukorwo ndege iyo ni kuhurwo ihuriro na nduthuki ni bururi wa Iran, ikiuga ndege iyo iguire thutha wa kugia na thina wa engine. Riboti icio cigutheremagio tondu Iran iraritie bururi wa Iraq na wagagu kuria tharĩkĩire mbirarũ cia Amerika thĩinĩ wa kambi igiri na nduthuki makiria 15. Mbica ici iria ni cia TV ya thirikari ya bururi wa Iran cironania uria utuku mugima kurarite mbugĩrĩrio bururi wa Iraq kuria nduthuki icio cigũikagio. Amerika yugite gutiri mumbirarũ ukuire kumana na tharĩkĩro ĩyo, makiuga ni marari na riboti ati ni megutharĩkĩrwo. The United States is not seeking a war with Iran, but we are prepared to finish one. We're prepared. We're totally prepared. And likewise, we're prepared to attack if we have to, as retribution. Ona gukiri uguo, Iran yugite mbirarũ 80 cia Amerika ni ciuragirwo thiini wa tharĩkĩro ĩyo, kuria thirikari ya Ali Khamenei yugite Amerika yahitia kuhura Iran ni gutharĩkĩra Israel hamwe na Dubai na mbirarũ cia Amerika. Gĩribotera Inooro TV, gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangarĩ.